Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũtambia wa covid-19 kaũntĩ-inĩ ya Gĩthumo, komanda wa Gĩthumo ya gatagatĩ nĩ atongoretie mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia gwĩthemana na mũrimũ ũyũ. Because most of them adhere to and observe the rules. Oho nĩ ateterithĩtie atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhetũkĩra honge itiganĩte cia thirikari no ĩhotorete kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho megiĩ covid-19. Most of them were traveling from Nairobi, others from Siaya, but very few were members of residents of Kisumu town. Vile watu wakwa imara, serikali pia kwa imara na sisi tuangoje pia maisha yetu na maisha ya customer. Sisi kama wananchi tunaonya wetu wote wakuwe maangalifu ili waangalie maisha yao mwenyewe kwa mwenyewe. Thengia ya marũrũ ma mũrimũ ũyũ kwĩhĩrĩra mĩena ĩno, ahũri biacara no maranegena nĩ hathara nene ĩrĩa mawatho merũ maramatũngia makĩria watho wa kafyu. Lakini hizo saa ni saa ambazo watu wengi wametoka makazini, inafaa wapitie wanunue vitu ndiposa waende. Watoto wetu school fees wamefukuzwa, hatuna kitu cha kufanya, na hiyo wakati ndio ambao tunatakana tutafute pesa ya kulipia watoto fee na chakula. Gũkorwo thirikari ĩkĩhe aikari maski na gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ na kũndũ gwa gwĩthambĩra moko, aikari marauga nĩmo makinya marĩa mangĩroirwo handũ ha gwĩkĩra mawatho maya. Nakuo kaũntĩ-inĩ ya Garissa, itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa covid njera-inĩ, ohwo 48 arĩa mohirwo na mahĩtia matarĩ na ũritũ mũnene nĩ marekereirio. Nimebakisha imesita na siku 14. Tutashukuru na Mungu na vile na masaidia ya serikali yote pia. The rehabilitation of offenders within their communities. They perform free labor for the benefit of the community so that they also pay for their crime as they serve their communities and as they continue their social life with their families. Marũrũ maya magĩthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra mĩena ĩno ya bũrũri, atongoria amwe no marathiĩ na mbere na kũringa mũrimũ ũyũ itherũ. Ona mũrango wa mĩcemanio ũtahingũrĩtwo, aingĩ maramĩtabania ta gũtarĩ ũndũ mũnene bũrũri ũngĩgiginyana naguo. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity agĩtongoria mĩhang'o ya kũhe arigitani matonyo ma kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ kaũntĩ-inĩ ya Kilifi, anyitĩrĩire atĩ rĩu kĩo kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kĩagĩrĩire kĩrongorerio kũrĩ ũtambi wa gĩthomo matũũra-inĩ kũrĩa mũrimũ ũyũ ũroneka ta ũthamĩire. We encourage our people to wear masks, to sanitize, to wash their hands, to keep out of public when it's not necessary, and to social distance. That is really the right thing to do. Andũ 718 nĩo manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ, gũkũ nakuo andũ 285 makĩhona, andũ 167 makĩhonera thibitarĩ-inĩ, nao 118 makĩhonera mĩciĩ-inĩ. Wakĩeha nĩ atĩ andũ 10 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Thirikari ĩgĩthiaga na mbere kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũrũa na mũrimũ ũyũ wa covid-19, naguo mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũgekĩrĩra mũhũthia mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.